Thikũ imwe thutha wa maabitha ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa Mosiro kaunti-ini ya Narok gũkunyĩra ũhoro atĩ kũrarĩ na andũ mugwanja maroragĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, rĩu ũhoro niumbukite atĩ ũhoro ndũrarĩ wa ma kuona gũtirĩ mũndũ no mũroragĩtwo. OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Joseph Kisombe augĩte maramũkirie ũhoro ũyũ kuma kũrĩ arĩmi amwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩ thutha wa kwambĩka ũthuthuria manacokire gũkora ũhoro ndũrarĩ wa ma ĩndĩ ũrarĩ tuo mũhuhu. Na allegation kwamba kulikuwa watu fulani kadhaa kama wamefariki na wengine wamekuwa injured, wamekimbizwa hospitali. Tulikuja mbio na timu yangu hapa vile mnatuona, lakini tumefika on the ground, story imekuwa ni different from what we received. Gukira uguo Kisombe ni urite mwingi gwithema gutheremia ndeto cia mũhuhu akiuga ni racungirira wagagu mwingi gicigo-ini giki. Mimi naambia watu watupatie report ya maana on the ground. Hatungepata kutupatia report ya kuleta amaki especially between tribes. Hiyo hatutai kabisa. Ni yetu tupate report ya maana, tukuje maana tuhudumie wananchi. Oho ni ugite maabitha ũgitĩri ni marethana na andũ arĩa memenyerete gutheremia ndeto cia mũhuhu niguo matacukirio ikinya irũmuria watho. Kuna watu ambayo information ambayo imekuja ya kuhamasisha kusema kuna makabila yanapigana, kuna mambo yanapigana, wengine wanasemekana ni Wakikuyu, wengine hao watu tumepata simu zao na tunawachunguza. Hata mmoja anaonyesha iko Nairobi, tutawakamata. Ona gukira uguo kurerikana ni kurari na ngucanio gatagati ka arĩmi na arĩithia amwe mahiũ kuria mũndũ ũmwe arakorirwo akĩgurara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.